Raudo-ini uyu kuona ikuno ithiete na mbere na kuongerereka guku bamĩrĩ igĩtigwo na maithori matahũaga. So as we sit here, at least 56% will not see the inside of parliament next parliament. Abunge kwambĩrĩria kĩgomano kĩa mwena wa Naivasha gũkũ speaker wa bunge ya Kĩbũrũri Moses Wetangula akiuga gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ igana kĩa abunge matikona mũrango wa abunge thutha wa gĩthurano gĩa mwaka wa 2027. Na ndudu ya athuri a kĩama kaunti-inĩ ya Nyeri ngwatanĩro na kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ gũkũmithia tharĩkĩra kanitha-inĩ wa Wĩtima Ũthaya gũkũ makĩũria mũnene wa borithi Douglas Kanja gũtabania ũthuthuria wa narua nĩguo gũkũũrana maabitha a borithi arĩa marekwĩrwo kũnyitanĩra na gĩkundi kĩa Nyanake. Mashino matamotu maria makire kiondo-inĩ gitu kĩa mũtabũrũko wa mohoro nĩ rĩa gũtabũrũkĩre njĩtagwo Maina Kiuma mũcera wa mbere ya Mũtai. Meri Mawathani ndo Mwangi nake Maina nĩawa kumoro kũrĩa kaunti ya Itang'a, kaunti ya Murang'a. Ndire nyiki twina Nyambura Musha metha-inĩ wa thiriri na njĩra ya ciĩko. No njĩre kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X na Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kihumo, na tugakwaranĩria nĩ kwenda tugĩtua cira na kĩrĩngoro na kĩo gĩtirĩ kĩahotana. Twambĩrĩrie mohoro maitũ. Kamĩtĩ ithurano mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC nĩ yanĩrĩire mũbango wa kwambĩrĩria mĩhang'o ya watũri wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge rita njĩra ya kũgeria gũteana kũhingia mendekithia ma watho na gatiba ya bũrũri. Mũikarĩte wa kamĩtĩ ĩno Erastus Thakon oigĩte thengia wa gũkorwo macereirwo nĩ ihinda rĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtabania watũri wa mĩhaka ĩno nĩ meharĩrĩirie kũmĩambĩrĩria na njĩra bacĩrĩre nĩguo gũtigĩrĩra ndĩkũhutia na njĩra oro yothe meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte ũndũ ũmwe na mĩtaratara ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno. Mwaũra Ndung'u no ũratũithiranĩria ciĩgiĩ riboti ĩno. Mwaũra wa Gunyasori. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ yambĩrĩirie kwarĩra ĩmwe ya mĩbango ĩrĩa ĩbatiĩ kwarĩrwo gĩgatiba mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kũrĩa manĩrĩire mũbango wa kwambĩrĩria mĩhang'o ya watũri wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge ĩrĩa ĩhĩtũkĩtie ihinda rĩrĩa yabatiĩ gũkorwo ĩtabanĩtio kũringana na gatiba ya bũrũri. The Independent Electoral and Boundaries Commission has resolved to undertake the review of constituency and ward boundaries through a phased approach. Following a comprehensive assessment of the constitutional requirements, judicial guidance, resource considerations, and the national electoral calendar. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ Erastus Thakon, IEBC kwambĩrĩria mĩhang'o ĩno icigo-inĩ iria itarĩ na ngucanio yothe ya kĩwatho. Na mĩhang'o ĩno ndĩkwamba gũtabanio kaunti-inĩ iria igoti rĩateanĩirie maumĩrĩra ma ndari ya andũ ya mwaka wa 2019 nginya rĩrĩa cira ũcio ũgathikĩrĩrio no tuithanio. Undertaking full delimitation alongside these other competing and equally critical obligations would create significant operational bottlenecks and I insist, may compromise the overall electoral preparedness for the 2027 general election. Itua rĩa igoti rĩa gũteanĩria maumĩrĩra ma ndari ya mwaka wa 2019, mwerekera wa igoti karu, ũnyihu wa mahinda hamwe na mangĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie mĩhang'o ĩno gũkorwo ĩtarĩ yatabanio. Noguo gũthinĩkania bũrũri wa garari-inĩ wa gatiba mu mĩhang'o ĩno nĩ mĩhĩtũke na ihinda rĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩtabanĩtio. The constitutional timelines which requires us to undertake the boundary delimitation between 8 to 12 years. So the last review was to be completed by March 2024, and those timelines have since passed. Thakon nĩ atheretie atĩ moimĩrĩra ma mĩhang'o ĩno matikũhutia meharĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kuona ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte ti rĩiganu kũmahotithia gũkorwo marĩkĩrĩirie mĩhang'o ĩno. Na makĩria moguo matirĩ na kĩgĩna kĩiganu gũtabania watũri ũyũ wa mĩhaka. Any boundary review process will look at is reviewing the names of those constituencies and the boundaries. We can change the boundaries to ensure constituency with a large number can accommodate
with a smaller number, can accommodate some populations from that constituency which carries more populations. Mamwe maũndũ marĩa IEBC yugĩte angĩhota gũkinyanĩria mĩhang'o-inĩ ĩno nĩ gũcenjia marĩtwa ma imwe cia icigo cia ũmbunge kana gũthamia mĩhaka no matirĩ na ũhoti wa gũciongerera kana kũnyihia harĩ iria mahetwo nĩ gatiba 290. Gũkũ ningĩ ekĩrĩire nganja ũhotekeku wa mĩhang'o ĩno kũhanĩka. So but if we work backward from July, we barely have 3 months for us to do it. So it's an impossibility, and we need to be honest with Kenyans, because that's what we saw that oath to serve Kenyans without fear or any favor. Thengia wa kamĩtĩ ĩno kwanĩrĩra mũbango wa kwambĩrĩria mĩhang'o ya watũri wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge bũrũri-inĩ. Ciũria nyingĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie ciĩgiĩ ũhotekeku wa gũkinyanĩra kwa mũtaratara ũyũ kumana na kĩhĩri kĩa mĩhang'o ĩrĩa ĩrĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno. Kuona marĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩharĩria wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, ũndũ ũmwe na kĩhĩri kĩa mĩhang'o ĩngĩ ĩrĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Mũno makĩria Mwaũra Wagunya nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Nacio bamĩrĩ cia Kenya arĩa makuĩrĩire kana kũũrĩra mbara-inĩ gatagatĩ ga bũrũri wa Russia na Ukraine rĩu nĩ ikaire thirikari ikĩmĩũria kũingĩrĩra ũndũ-inĩ ũyũ, kuona ikuũ no ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bamĩrĩ igĩtigwo na maithori matahũaga. Ũmũthĩ bamĩrĩ 18 nĩcio ciĩyumĩririe kwaria na andĩki a mohoro, amwe arĩa mahonokete na nguraro mbara-inĩ ĩno magĩtarĩria atĩ makĩria ma Kenya 500 nĩo marĩ mbara-inĩ ĩno, aingĩ ao magĩthiĩ gũkũ thutha wa gũkorwo makĩhenererio nĩ agent atĩ mathiĩ wĩra wa ũtereva kũrĩa makinya kuo mekoraga magĩtindĩkĩrĩrio mbara-inĩ ĩno. Amwarĩki witũ Batari wa Mwangi no ratũithiranĩria riboti ĩno. Napitia wakati mgumu sana. Nĩ kĩrũro kĩa ũmwe wa andũ a bamĩrĩ cia Kenya arĩa mohire thabarĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ magĩcaria mĩaramano bũrũri-inĩ wa Russia, ĩndĩ aingĩ ao magĩkora mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ ya Russia na Ukraine. Hĩndĩ ya gĩikaro na ahũranĩria ihoto cia ũmũndũ ũmũthĩ, bamĩrĩ 18 nĩcio ciĩyumĩrĩtie kwa mũhiano Grace Muthoni kuma mwena wa Ruaka gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu agĩtarĩria ũrĩa mũthuri wake ahenereirio nĩ agents a gũcaria mawĩra atĩ arathiĩ wĩra wa ũtereba, no mũthia agĩtindĩkĩrĩrio mbara-inĩ ndũrũ gatagatĩ ka Russia na Ukraine. Akitoka huku alikuwa ameambiwa anaenda kazi ya udereva. Vile alifika huko after 2 weeks ndiye aliniambia ati wameambiwa wanaenda jeshi. Nimeshida tu kuenda. Hiyo pesa ni kukopa, pesa ya kuenda ni kukopa. Hata watoto wangu wana shida wakiniuliza hao wadogo. Baba yetu atarudi lini? Juu hata hawajui kama alikufa, hawajui. Gathoni ũrĩa nĩ nyina wa ciana 4 agatarĩria atĩ nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra ndũmĩrĩri atĩ mũthuri we nĩ akuĩrĩire mbara-inĩ ĩno, ĩndĩ nditire mũkũrĩire maitho ũmũthĩ, nĩ nditi ya kũrehe mwĩrĩ kuona marabatarĩkana gatagatĩ ga ciringi 600,000 na ciringi 1.2 nĩguo mwĩrĩ ũkinye gũkũ bũrũri-inĩ. Aliniachia watoto 4. Sina kitu. Tuko na uchungu sana juu hata serikali yako ndio ilisema kuna kazi nje. Sasa hata hatuko tunajua kazi ni kaa hizo. Mimi napoteza bwana yangu, mimi ni mdogo, nimepoteza bwana yangu. Ameacha watoto wadogo, sasa hata sijui niangalie wapi. Tukaranĩria na Charles Odhiambo ũrĩa onake ũkinyĩirio riboti atĩ mũrũwe Oscar Mutoka nĩ arĩkĩtie gũkuĩra mbara-inĩ ĩno. Maithori ma Odhiambo marĩ atĩ ũyũ nowe mũrũwe wa mũmwe na ũrĩa hau kabere wanatungata rũhonge-inĩ rwa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ na bũrũri wa Somalia. The commanders at the war front revealed to us that indeed my son had died on 14th of August 2025. That revelation came in January this year. Maithori ta maya no marĩ na andũ angĩ a bamĩrĩ ingĩ iria nginyagia ũmũthĩ itarĩ iramenya kũrĩa andũ ao marĩ, ĩndĩ marĩ na ũira nĩ maumire gũkũ bũrũri-inĩ merekeire Russia, thĩna mũnene ũrĩa atĩ aingĩ ao mahenereirio nĩ agents a gũcaranĩria mawĩra na wara kũrĩa meragĩrwo mawĩra mangĩ, ĩndĩ mũthia magacenjerio na kũhũndũrwo nginyagia harĩa mbara ĩcaceire thengia wagi wa ũhĩgĩrĩru wa mbara. Tafadhali serikali tu jitokeze tu, yani imetoka ameenda kutafuta familia yake, imekuwa ni hatia kwake, tujui
walidanganywa kwamba wanaenda huko kuwa madereva, kwamba watafanya kazi katika kambi tu ya kupeleka gari huku na kule, lakini baadaye wakaambiwa lazima waende kwenye vita katika mstari wa mbele. This is illegal recruitment of young Kenyans into war in Russia. And I don't think if this kind of engagement could happen without maybe the involvement of top government officials. Kurigana na Peter Kariuki uria ogete na munyaka wa Murio kuhota gwithara na nguraro na agicoka guku bururi-ini, aingi aria maracoka maroka mari na mathina ma kimeciria kumana na iyundu cia magigiria meyoneire matehariirie riu namba ya aria maumagarire igithingiririo gukorwo ri nene gukira uria kureciririo. My son has a lot of anger, anxiety, and you can just tell I'm actually looking for assistance where he can be counseled. According to my son, we have more than 500 Kenyans in Russia, 500. By the time we realize, we shall have maybe 1 million youth outside there. And to them, they are saying, if you are injured and you can be saved, you will be saved, you will be taken to hospital. But if you die, you are left there in the bush. Thegi ya ugwati uyu aingi aria mathiete na gucoka maracoka matari onaki kuna thirikari ya Russia ndemekagirira mbeca ciao mweri ikigiririria kura kwao kuma bara-ini. Handu-ini Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Rivoti yake hamwe na makiria na Bataru wa Mwangi hao ya Kenya igeria mathiete bururi wa Russia gukorwo magikimatha uboco magakwira kou magatiganirio mari ciba na angi matioyo nginya kuria mari. Reke tumbe tugire riboti iyo no tugicokereria no guka na mohoro mangi maingi ndukabacine kama. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kurehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai irauga atia ni ndari mũrwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gucokera muthenya wa Jumatatu thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Oya, nitwacokereria turathie na mbere na mutambuko wa mohoro tukimurika uria bururi wa tinda ukigariura muthenya wa umuthi. Ngatho cia mwanya ni tondu wawe urathie na mbere kunyitanira hamwe nani. Speaker Moses Wetangula ni ahithuritie gicunji kia 56 kia bunge
matigacoka thutha wa githurano kinene kia mwaka wa 2027. Wetangula hithuritie uhindi ya kigomano kia bunge gia thiko ithano kiria kiambiriria mwena wa Naivasha kihinyiriria vata wa watho uria uri bunge wa mbeca cia ukuru hitukio niguo kugitira rucio rwa bunge na maima bunge-ini. Ona kigomano-ini kana kigomano-ini giki mwikirigite wa kamiti thiromeka Erastus Thakon oigite kamiti ino ina ihoro ria ciringi bilioni 22 undu uria ungithagathagia githurano giukite ta uria Mumbi wa Chege aratutariria. Ni kigomano gĩa thikũ ithano kĩrĩa kĩrehete hamwe ũtongoria wa bunge na ambunge mwena wa Naivasha, mamwe ma marĩa marĩ mũbango-inĩ wa kwarĩrĩrio arĩ maũndũ makonainie na wĩharĩrĩria wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 hamwe na kũgacĩrithia mĩtaratara ĩmwe honge-inĩ itiganĩte. Spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula akĩrekereria ndũmĩrĩri yake nĩ ahithũrĩtie ũthuthuria wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 56 kĩa ambunge matigacoka bunge-inĩ thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. And an actuarial report shows that on the average our attrition rate is 56%. So as we sit here, at least 56% will not see the inside of parliament. Wetangula nĩ ahinyĩrĩirie bata wa gũturanĩra mendekithia marĩa mategemanĩtio bunge-inĩ megiĩ mbeca cia ũkũrũ nĩguo kũgitĩra rũciũ rwa ambunge ona maga kanya ga gũkanaingĩra bunge-inĩ thutha wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. It is a very good bill for you. It is going to resurrect the fortunes of people like Wanjala, who served parliament, left, and came back. We have members out there like the Honorable Jimmy Angwenyi, the Honorable Wamunyinyi, who served parliament for 2 terms, left and came back and served another 2 terms, and the current law does not recognize one of the 2 terms. So they only get pension for 2 terms. This bill now harmonizes this. Mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ atarĩirie mĩbango ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, no na gũkĩrĩ ũguo nĩ augĩte kamĩtĩ ya IEBC ĩna ihoro rĩa ciringi bilioni 22 na mbeca iria irabatarania nĩ ciringi bilioni 63, ũndũ ũrĩa rĩu augĩte wahota kwagagia meharĩrĩria ma gĩthurano na ũkinyanĩria wa ithurano cina waragania. Let's look at elections as an investment that is necessary for the economic, political, social progress of this republic. And if we do not fund elections adequately, then we are likely to suffer in terms of the technical and operational preparedness. Ndereti ĩgiĩ wendia wa shares imwe cia Safaricom kũrĩ kambuni kĩũmbe ĩgĩthiĩ na mbere kũrũrũmbũra mawoni ngũrani. Mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa ndanetigithia gũtetera wendia wa indo imwe cia thirikari akĩhinyĩrĩria ũkuruhania wa mawoni ma mũingĩ mĩtaratara-inĩ ĩno. Parliament must safeguard national assets from unaccountable disposal, ensure that divestiture processes deliver genuine value to our citizens. As a house, we must be there to offer meaningful oversight, ensure that whatever monies come from the privatization process are utilized in a manner that creates impact for our people. Umwe wa marĩa mangĩ meyumĩririe gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo kĩgũmĩire woyani wa arutwo a grade 10 thĩinĩ wa senior secondary, ũndũ ũrĩa ambunge maugĩte no nginya ũtangĩkĩrwo na ihenya ũrĩa kwahoteka. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mumbi wa Chege. Nake President William Ruto nĩ acagũrĩte acirithania 15 igoti rĩa gũcokia macira riko kũringana na gĩcunjĩ kĩa 163 gĩa gatiba ya bũrũri kĩrĩa kĩmũhete hinya wa gũcagũra acirithania magoti ma ngathĩ ya igũrũ. Hamwe na arĩa macagũrirwo nĩ hamwe na mũcirithania Nduma Nderi ũrĩa ũkoretwo igoti-inĩ rĩa gũtetera aruti a wĩra, Kipchumba Kigen Katwan, Isaac Hassan gatagatĩ kahage. How you're going to bring that to the Court of Appeal by way of telling us your relevant experience.
Marĩtwa ma 15 aya macabithĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ya thirikari na ngiri ĩmwe kũringana na gatiba ya bũrũri ĩrĩa ĩnengereirie president mahinya ma gũcagũra acirithania magoti ma ngathĩ cia igũrũ. Mũcirithania Chacha Mwita ũrĩa ũrarĩ mũcirithania wa igoti inene nĩ ũmwe wa arĩa macagũrĩtwo ta jaji wa igoti rĩa gũcokia macira riko, hamwe na Hedwig Ibosa Ong'undi na Matthew Dumaderi ũrĩa nake ũrarĩ mũcirithania wa igoti rĩa ũruti wa wĩra. My lady, reflecting about my service as a judge, a good judge of the Court of Appeal should be able to uphold the judiciary code of conduct. I'm reflecting about independence, impartiality. A good judge should be of high integrity and should uphold the Bangalore principles, including equality and due diligence. A number of years I've put in the judiciary has exposed me and given me experience that is needed in the Court of Appeal. I've been able to demonstrate the ability to work as a hard-working judge, the ability to meet timelines, the ability to do even more complex cases under very difficult circumstances without winning. What I mean is without complaining. Agiare mekolete listini ya ucirithania ni uria wari wakili wa William Ruto igoti-inĩ rĩa ICC, Joseph Kipchumba Kigen Katwa, hamwe na uria wari mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya mĩhaka kuma mweri wa 11 mwaka-inĩ wa 2011 nginya Januari 20 mwaka-inĩ wa 2017, Ahmed Isaac Hassan. I bring this total experience of 30 years in election, administration, in public service, in working in government, working for international organizations like the UN and the African Union. So I want to bring home this cumulative experience into the bench. And this is why I think I want to cap my ambition experience. In the course of the 30 years, I have practiced practically at every level of the courts in Kenya, tribunals. I have also practiced internationally. I have practiced at the East African Court of Justice. I have appeared before sports court in UK. I have appeared before the ICC. Again, Nelinete Mumodolo, Lucy Mwehaki Juguna, Samson Othiambo Kongo, Rachel Kipkoe Chingetich, Stephen Addison, Radido Okio, Brown Murungi Kairaria, Paul Leland, Johnson Okoth Okelo, Munyao Saila na Bayram Ogaya. Kumana na wamurani oyo leo namba ya acirithania ya igoti rĩa gũcokia macira riko ni yabatirite kuma 27 nginya 42 wari thutha wao gũkorwo magereire rungu rwa kamĩtĩ ya ũcirithania JSC. Tugithina mbere na watongoria kĩama kĩa DCP kuma kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ makomithĩtie tharĩkĩra ya muthe wa kiumia kanitha-inĩ wa ICK Wĩtima kaunti-inĩ ya Nyeri. Gũkũ magĩũkĩrĩra maabitha a borithi kĩrĩa moigĩte nĩ mahũthĩkire tharĩkĩra-inĩ ĩno na njĩra ya kũhũthĩra hinya ũkĩrĩte gĩthimi. Atongoria moigĩte gũkinyanĩria na rĩu President William Ruto ndarĩ ararekereria ndũmĩrĩri ro yothe ya gũkũmithia gĩko gĩkĩ magĩkwĩra kana hihi ya gũkorwo akuruhanĩtio na njama ĩyo. Makĩhanĩkaga nayo ndundu ya athuri a kĩama kĩa kaunti-inĩ ya Nyeri na mena ngwatanĩro na kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ nĩ morĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja gũtabania thuthuria wa narua nĩguo gũkũrana maabitha arĩa makorirwo makĩnyitanĩra na gĩkundi kĩa nyanake iria ciethaĩte na mĩtĩ hamwe na mahiga tharĩkĩra-inĩ ĩyo. Tharĩkĩra ya muthe wa kiumia kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua hamwe na arũmĩrĩri ake mekinyĩtie no ithiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ ikundi hamwe na atongoria matiganĩte. Ũmũthĩ ũtongoria wa kĩama kĩa DCP gũkũ Nairobi nĩ ũkũmithĩtie tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda iria cierekagĩrio mũtongoria wa Rigathĩ Gachagua na iria maugĩte ikoragwo igĩkuruhania maabitha borithi arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrangĩra. We are here as DCP team Nairobi to condemn
in the strongest terms possible the use of violence by the state on our party leader and his supporters. The government of Kenya, led by William Ruto, has completely gone rogue. The government is now bloodthirsty, but we are here to tell Mr. Ruto that it will not be the blood of innocent Kenyans. That has happened previously in this country. Atongoria aya ni maugite gukinyaniria na riu President William Ruto ndari ararekereria ndumiriri oro yothe ya gukumithia giko giki magicurania kana hihi aya gukorwo akuruhanitio na giko giki. Tukwenda kwambiriria na kwira William Ruto atiriri Kenya no areciria niwe tuike Uganda kana Tanzania. Undu ucio nduri hindi ukahanika bururi uyu. Uria moragire andu aitu Kiamba maracoka maroraga ciana citu haha na imwe na itiri cioneka. William Ruto tukwenda gukwira uu undu ucio ndukahanika bururi uyu ringi. Kwa hivyo ni wakati huu ambapo Kasongo anafaa angalia the priorities zile ambazo anafaa kuangalia na achane na kiongozi wetu achape siasa. Unajua vizuri unafanya hivi kwa sababu unajua general election iko karibu. Maya mokete riri nayo ndudu ya athuri ya Gikuyu yuritie munene wa borithi Douglas Kanja uthuthuria na kinyi giko giki na gutacukiria ikinya irumu ria kiwatho kuri aria mekunyitikana na mahitia ma tharikire ino. Mundu ena mucinga AK47 akoya ngari ciene ngari thukumire ni andu akaratha rio rikiaraga. Ndudu ino ni yugite ni uhoro wa kiha kuona ciana atumia hamwe na etikia kanitha uyu magitharikirwo na mithingi ya kiuteti guku wira uria urutitwo ni President William Ruto ugicambicurwo na mathaa manini. Turona ndogo muki igeikio thiini wa kanitha andu matehariirie na matharaita koguo kurahurirwa na thirikari itikire kumira na tondu nitui ni gutuiria ituirie no urekire uguo tondu andu acio ni thirikari. Ihinda-inĩ riu ndudu ino ni ikitie ritana kuri ateti na muno aria maumite gicigo-ini kia Mount Kenya gwithema na ngahiha cia muthemba ta uyu kuona ciahota gutiga bururi hatikaini ya kugumirwo ni bara. Atongoria aria mari Mount Kenya magerie gukama ng'ombe iria iri muthoigu ina karia matige gutwehera ngigiga cia maundu moteti matena kuria mari. Muthi wa ira kanjo ya makanitha guku bururi-ini ya NCCK ni iroritie Minista wa ugiteri wa thiini Kipchumba Murkomen hamwe na munene wa borithi Douglas Kanja macunge muhera kuri kanitha guku kanjo ino ikienda maabitha borithi aria marekuirwo gututhura tharikire ino mahingurirwo thitango na matigithio wira. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Oya, na riboti ya Gathoni Wang'ang'a tukwamba guthomuroro hanini thengio ciro kubwa seeds ndako na mitambo-ini muno makiria gicokereria no ngumurika andu eri atatu aria mathitira mbira gutwirorera ndukabacie mitambo. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. We're kicking your year off in all her glory. With more, because we got you. You get it? We got kicks. We got scores. We got action. We got roars. It's my specialty. We got drama. We got fun. We got more for everyone. With an upgrade on us, just for you. More channels, more shows, more reasons to stay. We got you. DSTV, we got you all the way. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ
na gukinyaniria kiroto giaku na gukurehera nyumba o ndumwe na migunda ya raithi iria ungigwatira uhuthu wita muguri kana muigithia wa mbere. Oho nitukunyitanira na mutaaramu wa mbeca akuiyire thiri cia uria ungikomberwo mbeca raithi thutha-ini tuingire kona ya ugemu niguo uheo motaro ma uria ungibanga na guthakaria nyumba yaku hamwe na mangi maingi. Ino ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyaniria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Oya gunyitega ni ororege turathie na mbere na mutabro kwa mohoro guku ni gwa Kameme TV. Gatho cia mwanya ni nyothe mwe mitambo ni Dr. Hook ukirugamirira ari othe mekure mwena wa Gikuyu. Tugicokererie ni ati aruti wira mubango-ini wa UHC ni matafanetie mururungano wa thayo kaunti-ini ya Nairobi makenda thirikari gukorwo gikinyaniria uiguano wigie kuheo wira wa gutura. Ona kurugo minister wa ugima wa mwiri Dendwale oigite aria mekururunganaga ti aruti wira rungu rwa UHC akikinyiriria ati ritana ria president rigi aruti wira aya kuheo wira wa gutura ni rigukinyanirio ica ikuhe. Wabui wa Njuguna ni uraithirania ici makiria. Mieri na kuma mutongoria wa bururi William Ruto kuruta watho na kuga aruti wira mubango-ini wa UHC maheo wira wa gutura, mubango ucio nduri urakinyanirio. Umuthi aruti wira aya mubango-ini wa UHC ni matabanirie mururungano wa thayo nginyagia wabici-ini cia ministry ya ugima wa mwiri makienda mihango ya wandikani ihanyukio. We have signed more than one contract. The first contract was ending in 3 years. As the law states, before you sign another contract, you are supposed to be given gratuity. Currently, there is no way, there's no division, there's no division of revenue at place. Money must go to the counties, payroll must go to the counties. Money must be factored in the equitable share of the counties. That can only be done in the division of revenue bill. Ona kuri uguo minister wa ugima wa mwiri Aden Duale augite andu aria matabanirie mururungano ti aruti wira mubango-ini wa UHC amu aruti wira aria makurikanite mari mathibitari-ini magitangikira arwaru. The leadership of both the nurses, UHC and the clinicians of UHC have called me and they were not part of these people outside. So I don't know who their leaders were. Number 2, we cannot verify them whether they were even UHC staff. Hamwe noguo Duale augite mubango wigie wandikani ni urathie na mbere akiuga garama ya kuruta wira aruti wira aya kuma thirikari-ini nene nginyagia thirikari-ini cia kaunti ni ugekirirwo mbeca budget-ini ya mwaka ukite wa kigina gukwa kimoria kugia no kiririria. The resources be transferred under the division of revenue bill, the money to be put under the equitable share of all the counties, and the process of permanent and pensionable is completed. Muigana wa ciringi bilioni 8.9 nicio ikuhuthika gukinyaniria wandikani kuri aruti wira acio. Kwamba ngoja umiza matumbo. Na leo hii tuko hapa kukumbusha Waziri Duale na Bwana Oluga kwamba hatutachoka na tubanduki, tutakuwa hapa katika MOH, tutakuja next Tuesday. Mwambie minister amesema next week is far. Kesho wakuje, Friday wakuje. Ngiribotera Kameme TV getwo Wabui wa Njuguna. Akugina kuni ate murutani umwe kuma Thika riu ni arikitie gukundikwo kiho kia miaka 28
thutha wake kunyitikana na mahitia ma kuhama murutwo wa miaka 13. Amurutani uyu akoretwo ehithite mucira wake ukoretwo ugithikiririo ari nja na bodi ende thutha-ini araikio ngono na umuthi athomerwo itua ria igoti toria Matthew Ndungu Kiambu aratwithiraniria. Nĩ itua rĩanĩrĩirwo nĩ mũcirithania Evangelista Kithiji igoti-inĩ rĩa Thika. Mwĩkũĩrwo John Kamau ũrĩa warĩ mũrutani thukuru-inĩ ũmwe Thika agĩtuĩrwo kĩoho kĩa mĩaka 28 njera thutha wa kũnyitikana na mahĩtia ma kũhama mwana wa mĩaka 13 mwaka-inĩ wa 2023. Na koti ikaweza kũringana na mũcirithania Kithiji, ũira ũrĩa warutirwo igoti-inĩ ũrarĩ mũiganu gũthinĩkania Kamau. The accused was ailing as claimed, then nothing would have been easier than to communicate the same to the surety. The court had to put the said sureties in custody for several times. Therefore, to the court's mind, the accused is clutching at straws. The sentence passed by the trial court on the 2nd of December 2025 shall take effect immediately. The accused shall serve 28 years in custody as sentenced. That is the order. Kamau arakoretwo ethara itua rĩake rĩtananĩrĩrwo, akĩera igoti atĩ ethereire mwena wa Machakos kũrĩendaga kwĩruta muoyo, no akĩhonokio nĩ mũndũ wa wendi mwega. He was absent, therefore he did not offer mitigation. I further note the accused absconded since the 27th of February 2025. He has been at large since then. He has been presented to court under warrants of arrest. His explanations are lame excuses to seek the court's sympathy. Wakiri wa famĩlĩ ĩno Karogo Kamau akĩgathĩrĩria itua rĩa igoti na kuga kĩhoto kĩrĩa marethaga nĩ kĩoneka. Nĩ judgment ina gĩthomo kĩingĩ mũno, especially kũrĩ aciari arĩa maneanaga ciana ciao. Children of tender years, ciana cia mĩaka mĩnini cigathiĩ boarding school, kũrĩa cikoretwo cigathũkio nĩ arimũ, nĩ arũgamĩrĩri thukuru icio na gũkaga kĩhoto tondũ ciana maita maingĩ nĩ ciaga kwĩra aciari na cikaga kwaria. They don't open up. So it is also a lesson for all parents. Makoro magĩthi na mbere na kwaria ciana ciao o hĩndĩ kũigua kana mũikarĩro wao thukuru-inĩ icio cia boarding. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndungu wa Mbugua. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ yũrĩtio itigĩrĩre kũrĩ na maabithaa kũigana gũthũrima ndawa cia kũhũra ria iria ikoretwo ikĩendio matuka-inĩ nĩguo kũnina ndawa iria itakoretwo ikinyanĩirie ikĩro. Ataramu a ndawa ici nĩo maikĩtie rĩtana rĩrĩ makiuga nĩ gũkoretwo na wongerereku wacio mũno, ikĩrĩkana kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kũgerera mĩhaka-inĩ ya bũrũri kana ya mabũrũri marĩa tũrigainie. Igongona rĩrĩa rĩkũrehete hamwe ataramu a ũthondeki wa ndawa cia kũhũra ria nĩ rĩhithũririe maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩhutia arĩmi. Na ũmwe wamo nĩ kĩrĩa ataramu maugĩte atĩ kũrĩ na ũnyihu wa maabithaa arĩa mabatiĩ nĩ gũthũrima ndawa iria cirahũthĩka itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na ndawa citakinyanĩirie ikĩro iria cikoretwo matuka-inĩ matiganĩte. We still feel that there is a gap. Maybe there needs to be more manpower so that they can be able to reach every place that deals with the sale of agrochemicals, because we still have some pockets that are using those harmful pesticides, which is wrong. What they need to do is that to give some more allocation in the budget to agriculture sector, and also enhance or improve the issue of fertilizer subsidy so that the farmers can be able to improve their production. Hindi ria matuma agricultural officer nĩ tũhotaga kũmera atĩrĩrĩ, maya nĩmo mathĩna marĩa arĩmi maragerera, koguo nĩ tũhotaga kũrutithania na njĩra nguhĩ o ta ũrĩa kwĩragwo cume noraga cume ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tũhotaga kũnorana. Kũringana na ataramu aya, nyingĩ cia ndawa ici cingĩraga thoko-inĩ ya bũrũri kũgerera mĩhaka ya mabũrũri marĩa marigainie na Kenya. Na madawa mingi sana kutoka nchi za jirani ambayo yanakuanga na shida, haziko registered kutumika huku, lakini unapata zinapita kutoka kwa mipaka zetu, zinakuja zinaingia hapa, pita border zinaingia Kenya, hapo hizo ndio zinaleta madhara sana. In the market we are having some products which are not effective in weed control, leading to farmers having to spend more because
of the failure. Ataramu aya ningĩ maugĩte atĩ kũrĩ na mĩthemba ĩtanyihiire 15 ya ndawa iria thirikari yanĩrĩire citibatiĩ kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ, na ona gũtuĩka endia acio nĩ marageria gũcinina. Marauga atĩ ihinda rĩa mĩeri 6 ĩrĩa thirikari ĩheanĩte rĩa gũkorwo rĩtarĩ rĩiganu gũkorwo maninĩte ndawa icio nduka-inĩ ciao, na gũkũ rĩu makendekithia atĩ ihinda rĩrĩ rĩkorwo rĩgĩkinyio mwaka ũmwe. Another challenge we face as distributors is if the timeline that has been given is short and we still have those things in our shelves, we might be caught with some of the stocks. Yes, so it is important that we also consider that. No goroge hoya thirikari gwakahinda ka miaka iri kana etatu ndawa icio ciothe cikorwo ikiehererio mĩrĩmi. Ona gũkĩhanora ũguo, thirikari nĩ ĩgathĩrĩirio nĩ gũkorwo ĩthondekete mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria kũhĩtana na ndawa cia ngungo, ona gũtuĩka bata ũngĩ mũnene nĩ wa gũthomithia arĩmi wĩgiĩ ndawa cia maigĩrĩra. We have a situation whereby we don't have enough extension to the farmers. That is, farmers are not able to access knowledge. All the East African countries, they have the regulatory rulers. And for the new product, we should register in the Ministry of Agriculture government. And for the first year, we will send our product sample. The government will do the field trial in Kenya market. Arĩmi nĩ makoretwo mena mathĩna maingĩ mũno, magakorwo makĩhũthĩra ndawa igakorwo itekũruta wĩra, no angĩ makauga okorwo nĩ tũtambi tũtirakua, okorwo nĩ ria rĩtirakua, ingĩ igacoka igathũkia tĩri wao. We need to be at the front line in advocating for safe and safe agrochemicals to use, because it's not all about business. It is about also the safety of the produce that we are having. Muthemba mwerũ wa ndawa ya kũhũra ria nĩ ũrugũririo igongona-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na wahũri biacara a mbũri mwena wa Limuru, Kiambu no hathara maratara kũrũmĩrĩra nyamũ ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ngarĩ gũkorwo ĩgĩtharĩkĩra na kũraga mbũri 8 kiugũ-inĩ kĩmwe kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ na thoko ya mbũri mwena ũcio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, gũkũ nacio icio ingĩ igĩtigwo na nguraro njũru. Mwandĩki witũ Kiambu nĩwe Njaũ ya Kĩnothia, nĩwe ũtũmathĩire riboti ĩno makĩria. Nĩ mbica ya mĩruruma ya mbũri kiugũ-inĩ kĩmwe thoko-inĩ ya mbũri Limuru thutha wa nyamũ irecirĩrio nĩ ngarĩ kũingĩra na kũitharĩkĩra ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na ene mbũri icio matongoretio nĩ Eliud Njogu, nĩ matarĩirie ũrĩa nyamũ ĩyo ĩmatũngĩtie hathara nene, kũrĩa mbũri 8 ciũragirwo na ingĩ makĩria ya 20 igĩtigwo na nguraro njũru. Kwa ihinda rĩrĩ tũtingĩhota kũrule out kabisa tituge nĩ ngarĩ yatakĩte kana tuge tio, no arĩa kuma kũrĩa Ngong'u makinya nĩ mekũhota na mena ũgĩ makĩria wa kũhota kũmenya nĩkĩ kĩo kĩene kĩatakire ng'ondu ici, ngetha maybe angĩkorwo nĩ ngarĩ no ĩkĩgeria kũhĩtanwo nayo. Nĩ ngarĩ yũkire na ya family ya mbũri na ciananga mũno na yoraga tarũ ici cihaha ikomete na ici cigũkũ kiugũ nĩ nguo itingi icio nĩ gũte na kwĩna mbũri nyingĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩyo Njogu Mĩgwi oigĩte nĩ mamakĩtio nĩ gĩko kĩu, kuona nĩ kĩa mbere makĩrigwo mekũrora nakũ. Wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ngarĩ ĩyo ti wĩra mwega, nĩ mbũri twendi kĩndũ iria ikuĩte na iria itinangĩtio. Ahũri biacara marenda thirikari kũgerera rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka KWS kũmũrĩka ndeto ĩno na kũmarĩha hathara ĩyo, na oho kũhĩtana na nyamũ ĩyo ĩtanamatũngia hathara makĩria. Hathara ĩrĩa tũngiuga gĩkorwo tũnyitĩte kũringana na mbũri iria ithecetwo, tondũ icio ithecetwo tũtingĩendia, iria ikomete na iria ikuĩte nĩ hathara ya makĩria ma 500,000. Mbũri iria tũhutĩtio ũtukũ wa ũmũthĩ. Twende moke nĩgetha rĩu twaranĩrie nao nĩgetha tũmenye nĩ atĩa. Hathara ĩno nĩ nene mũno ya o mũndũ ahuti. Abithaa mũnene wa KWS Limuru Nathan Ng'ang'a agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde oigĩte nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũkũrana nyamũ ĩyo nĩguo kũhota kũmĩnyita na kũmĩeheria kũrĩ mũingĩ. Tuheo mũtego, to mĩtego ĩkĩrĩho, twaheo mĩtego nĩ KWS kuma Ngong'u na ene ng'ondu tukĩmahoya matũhe ng'ondu ya kũiga mũtego-inĩ. Oho ningĩ nĩ orĩtie mũingĩ kũnyitanĩra nao nĩguo mĩhang'o ĩyo gũciara matunda narua. Kũrĩa mũno tũkoragwo na incident nĩ mwena wa Ndeia, tondũ Ndeia nĩ gũkoragwo na hiti nĩ nyingĩ ona kũrĩ ngarĩ,
but kuringana na Limuru gyo nyenyewe thiini tutikoretwo na incident kana na report irahurwo kwina nyamu iratharikira ng'ondu kana mahiũ tondu nĩ gũkũ gũtirĩ na mũtitũ na Ngai nĩendete mũno kũndũ kwĩ mũtitũ, so Limuru tutikoretwo na that incident. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kĩnuthia. Riboti ya Njau ya Kĩnuthia tũkwamba gũikĩria o rĩngĩ hanini, no ndũgathiĩ handũ, nĩ ngũcokereria Facebook nĩ Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X @Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo, njũke na mohoro mangĩ tũkĩinĩkagĩrĩria twĩ hamwe.